Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri ugithie na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no Inoro rucini ne twakora twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu twi ndereti-ini na uyu ni umemerekia murihire na ona ngeikara haha ni tondu ndina ageni broad based ndina ageni aige kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Ltd, Charles Dirago, Naomi Jerry wa Kife na ndajira Kife ni papa wao na mbogo wa mathege twena onigetha matwire indo njagari cieko cia Farmhold Ventures Ltd ni wega tumanyane nao macokio mundu agitwire kuria tukumatha kuria tukwona kindu kiega ndukarigane ni kuria kiuria kana maoni o mothe agikwa na cemani na kambuni ya Farmhold Ventures twire kaundu kama konie kwetokera SMS 22488 na ugikorwo na yaka waru tamati ni kamau no mehuthira kunjira Farmhold Ventures Ltd omeo atia murugo to Charles Dirago geithe karucine ndagetheka muno na twire kwa Farmhold urutaga wira uriko. Okay, muthikereria wa Inoro TV na muthikereria wa korucine rwega ro muthe ndakugeithia hari ori withiini wa Kenya ona nja wa itoka cia Kenya. Farmhold Ventures Ltd nio meguku muthenya wa muthe na ngombe na kuga ati ithuĩ muthingi witu ukoragwo withiini wa mwathani. Mandiko maugete thini wa Ephesians chapter 1 kuma hau kamwari ga 3 ati we were formed we were predestined before the foundation of the earth, kumenya ati rucini rwega ro muthi we muthikereria witu wikarete hau uri hena gitumi na hena purpose irio switchire Inoro TV nigetha tuthikererie tuhote guku inspire muthenya wa muthi. Njuge na kuga ati indo iria ingi ciothe kuma hingure the ombirwo ni kuongerereka ciongererekaga ukona andu ni guciarana maraciarana indo ni kuongerereka irongerereka thiini ino baharia boundary ya thi yigirwo ni Ngai ukona ati gutire kindu kingi kirongerereka thi ndirongerereka kumaanisha ati tiri ndrongerereka ni kunyihora thi ukinyihaga depending na namba ya andu uria mathi magiciaragwo na makingihaga nikyo twi Farmhold Ventures Ltd tukurehere kioneki kiega uhote kwigwatira tiri uhote kwigira na rucio rwaku. Hamareto njitagwo Charles Dirago kuma Thika office to Shikoro Maisha Height na ni mwageithio muno ni our directors Madam Shiko na Master Martin Kamau. Neguo ukoragwo we igyo ka office ya nyuko cia Farmhold Ventures Ltd. Charles Dirago gukora kiruta iroriko ugioka Farmhold Ventures Ltd ngoragwo DMD na ngoragwo thini wa branch ya Thika. Asante, karibu sana. Yes. Naomi Jerry wa Kife we mwaga rucine ni kwega muno rucine Mr. Kabau wabe ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mihumo ya kiria ya ukorwo twi alive muthenya wa muthi na gutuhe kanya ga kuona muthenya wa muthi tukamucokeria ngatho muno na ni thengi no ndo gutunyita ogeni muthenya wa muthi guku Inoro TV ni muthenya witu wa kere ukorwo twi guku na tugacokeria ngatho no ndo gutuhe kanya kau ni thengi muno ni ndo uria muko mutunyitireire na tugacokeria customers aitu ngatho muno no ndo gutunyitirira tondu matari ho tutigiko twi haha na bado ni mwageithio ni andu aria me wabici ni hapa twajitwo Naomi Jerry wa Kife na ngoro mwena wa Ruiru na ngoragwo ndi manager. Koguo no gucokeria ngatho we mwiroreri ni ndu wa kuoya kanya gaka wakorwo utunite in nigetha umenye niki twakurehera muthenya wa muthi na ndukahutie mitambo yo uikare thi ututhikiririe na ni itho ntuguteithikira ho. Thegio Naomi Jerry wa Kife ni njui waturehera indo njego tawe bogo wa mathege we mwega na customers Farmhold Ventures Ltd moigaga atia. Ni ndi mwega muno muthenya wa muthi ngacokia ngatho ni gukorwo haha ni njitagwo bogo wa mathege na ngoragwo ndi murugamiri munene mwena wa IT kuria gwa Farmhold Ventures na customer itu ni makenaga muno riria meguka wabici-ini na magakora mitambo itu ni digital yani maundu no wikire o hari ori to nginya ukorwo ati ni waerehe ona wikuria mwena wa US ona wikuria mwena wa nanja ni ukuhota guthie gathimu-ini gaku ugakora ni ukuhota kumenya kiria turakurehe neguo customer maroiga atia tachiru me diaspora riria ukwaria nao makwiraga atia. Customer cio ni manjiraga ni makenaga muno ni undu wa utungata uria tumaheaga at the end of the day kiria turoraga ni satisfaction yao
na maiganĩire ona ithuĩ nĩ tũiganĩire mũno. Thengiũ mũno Mbogo wa Mathenge, onawe na rasta yaku rĩ no twakuona na nĩ mũkĩrutaga wĩra mwega. Karibuni sana. Njuke kũrĩ na we Naomi Njeri. Indo njega rĩu ciĩko tawe? Indo njega iria twamũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ciĩ mwena wa Gĩthioko, na we mwĩroreri witũ wa Inooro TV, mũndũ atarĩ akinya Gĩthioko reke tumenye nawe kuma haha Ruiru kana kuma Thika, ũngĩenda gũthiĩ Gĩthioko ũhũthĩragĩra bara ya Thika Garissa Road. Thika Garissa Road nĩyo barabara thaa ici ĩraramio ĩtuĩke dual carriage ta kwĩ mwena ũrĩa manjĩtie. Wauma Thika ũkoraga taũni ĩrĩa ĩ Makongeni, koguo we ũtarĩ wakinya Gĩthioko okorwo nĩ ũkinyĩte Makongeni ũthiaga hau mbere ũgakora taũni, the last town nĩgetha ume Kiambu County ĩtagwo Ngũriba. Ũtanakinya Ngũriba kwĩ handũ hetagwo Kilimambogo. Immediately uma Kiambu County hau Ngũriba ũkũingĩra Yata. Yata nĩ kũrĩa ũkorwo na NYS. Ũthiĩ mbere ũkore taũni ĩtagwo Kithimani. Wakinya Kithimani nĩ ũgũkora rĩu Matu taũni. Matu taũni nĩkuo tũkoretwo tũkĩendia for the last years, na customer itũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno, nĩ twendetie matu na njĩra mũno njĩra nene mũno makĩria. I think we've delivered over 70%. Yani kuma hĩndĩ ya kambuni ya Farmhold yanjirie nĩ twanjirie na matu na twanjirie na ĩka ĩmwe. You can imagine. Na thaa ici mwathani nĩ atũrathimĩte tondũ Gĩthioko nĩ tuthiĩte tukahota kũgũra mĩgũnda mĩnene, ũgakorwo twende even 40 acres na nĩ tũrathiĩ tukadeliver. Wakinya Matu taũni nĩ ũgũtiga ũkinye handũ hetagwo Kanyonyo, na nĩkuo gũkũ mũroreri tũrona TV-inĩ, nĩkuo gũkũ Gĩthioko. Atĩ ũtige Kanyonyo, watiga Kanyonyo rĩ hau mbere nĩ ũtiga junction ya gũthiĩ Kitui o proceed ta ũthiĩte Garissa. Rĩu Gĩthioko just before ũkinye Mwingi town, na kũu nĩkuo tũrakwenderia mũgũnda ũyũ mwerũ tũreta Baraka Gardens phase 3, na ũngĩtaũraga kũrĩa mũgũnda witũ ũrĩ, we mwĩroreri witũ no ũhũre thimũ ya 0704 000 333 na andũ arĩa me wabici nĩ mahota gũgũtarĩria makĩria. Rĩu wakinya Gĩthioko taũni rĩ ũkũingĩrĩra o hau thutha wa taũni, handũ very accessible na nĩ mũgũnda mũnene. Tutinangĩte 50 by 100 na nĩ barabara njega, na mũgũnda witũ ũhutĩtie barabara ĩyo Itamaram, but nĩ barabara njega, all weather, nĩ red soil, nĩ kũndũ mũndũ angĩhota kũrĩma, nĩ kũndũ mũndũ angĩhota gwaka mũciĩ wake wa gũikara. Ona tũngĩthiĩ even rũciũ kana ũmũthĩ andũ arĩa mangĩhota kuonekana ũmũthĩ nĩ mũgũkora kwĩna ikari, kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Nĩ kũndũ mũndũ angĩhota kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ kana gwĩka ũrĩmi o wothe. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũkoragwo tũirigĩte na nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte gate ĩrĩa ĩkoragwo branded Farmhold Ventures Ltd, kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũgũnda. Na twakinya mũgũnda tũtikoragwo na haraka, nĩ twendaga nginya customer aitũ ũngĩenda kũria kĩũria neighbor tondũ gũkĩrĩ na andũ rĩ tũtikoragwo tũregete. Koguo no ũhũre namba ya 0704 000 333 kana ũtũcerere wabici citũ icio ci Ruiru Town, building ĩtagwo Doctors Plaza, second floor opposite Cooperative Bank, kana no ũtũcerere Thika Maisha Heights, third floor opposite Thika Bazaar kana Quickmart. Good. Rĩu mĩgũnda ĩno ĩna taitũ? Mĩgũnda ĩno itũ ĩna taitũ Gĩthioko, na nĩyo tũtinĩtie 50 by 100, na ũmũthĩ twerwo nĩ directors aitũ tondũ nĩ kũrarĩ na thigũkũ ya Mashujaa, no tũheane offer ya andũ arĩa othe makũhũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũmenderia na a discounted offer of only 170,000, which is inclusive title. Kwĩ we mwĩroreri witũ wa Inooro TV ũkĩrĩha cash na ũkĩrĩha na marĩhi ma kahora tondũ ithuĩ tũkoragwo na flexible and friendly payment plan ya up to 6 months, ũgakorwo ũkĩrĩha ci 195,000. Atĩrĩrĩ, 170 nĩcio rĩu mũgũtwenderia kĩagĩa 50 by 100 Gĩthioko na kĩna title deed. Nĩ hamwe na title. Koguo watũnengera 170,000 ũgũkorwo ũgĩtũndai title. Nĩguo. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ kũwaiguĩre gũkuhĩ na kwanyu, gũkuhĩ na Nairobi, gũkuhĩ na Kiambu, gũkuhĩ na Murang'a, gũkuhĩ na Kirinyaga, kĩaya kĩrendio ciringi 170. Njĩra waiguĩre kũ tiga gũkũ kwa Farmhold Ventures Ltd. Nĩkĩ mũndũ angĩrĩma mũgũnda ũyũ Naomi? Gũkũ mũgũnda ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrĩma indo nyingĩ
ta mbembe, mboco, watermelon, he andũ marĩmaga nyanya, he andũ marĩmaga itũngũrũ, he andũ marĩmaga avocado, na bado ona mweneo ya na mũgũnda ũyũ wa Gĩthioko wĩ Machakos County, mwena ũrĩa tũrendia wĩ Machakos County, na nĩ bado kũu mĩgũnda ya kũu nĩ koragwo na maembe me very sweet. Ndĩkanarwa marĩa. Tarũ nĩ meru no njoke nyinoke na maigana. Nĩ hĩndĩ me season ile. Ndenge ngwĩcia tũgĩũkana tũgakũrehera. Na arĩma. Na machungwa very sweet and very juicy. Koguo na andũ a kũu bado matu nĩ mendete kũrĩma ngũkũ na mbũri. They are very sweet. Nĩguo. Kanyama kao ke very sweet. Koguo hĩndĩ ĩyo ũrahĩtũkĩra matu kana Gĩthioko rĩ, wakinya hau handũ hena mbucĩrĩ rĩ, ũgotinĩria kĩero. Ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ Naomi ndũthiaga na kũu na ndũrĩ coma. No nginya ũrĩa coma. Na ngũkũ ya kienyeji. Aya. Good. Reke tũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Ndirango. Yes. Charles Ndirango ĩno ndũngĩongerera wa Gĩthioko ũgĩtũtwaraga mũgũnda ũngĩ mwĩnaguo. Kwĩ ũndũ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ before ndĩmwĩrĩte no mũhũre thimũ ĩno nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Mũgũnda ũyũ Jerry araria ũhoro waguo wĩ thutha wa Gĩthioko town. Ũkũingĩra Gĩthioko town, we just behind Gĩthioko town. Kuma town ya Gĩthioko kũrĩa nĩ gũkorwo thoko ĩmwe nene mũno mũthenya wa Monday na mũthenya wa Juma na Thursday, nĩ ka distance kanini mũno. Tarũ hingo atũregete gũkorwo haha, Jerry nĩ agweta ĩno nĩ phase 3. Nĩ tũgwete atĩ tũkorwo twĩ customer centric. Ithuĩ ona ithuĩ tũthikagĩrĩria ground ũrĩa client marauga na ũrĩa client marenda. Tũrerĩgĩte Juma ĩrĩa ĩrahĩkire kũhĩtũka last Saturday kũrarĩ na phase 2 ĩrĩa tũrahingũrire. Surprisingly phase 2 ĩragũrirwo nĩ andũ erĩ. Animo project ĩrĩa na makĩria brought 50. Ũragũrirwo nĩ mũthuri mũrare mũremo na kĩama kĩrokire. Na above that arĩa marokire matũra ground tondũ andũ aingĩ nĩ marabuku mũgũnda nginya matonete nĩ ũndũ wa trust ĩrĩa to build it over time, especially andũ arĩa menja wa bũrũri na client arĩa makoretwo makĩigithia na ithuĩ. Arĩa marokire ground kĩama kĩrĩa ndĩragĩtwarire na ngũmagethia harĩa othe marĩ marokire mara confirm ciugo iria twokire haha tukimwira ati mũgũnda ũyũ hano no hano kiu nikio kĩratũmire andũ acio magũre mũgũnda ũcio. No mũhaka tukorwo na wĩigĩrĩrĩki twoka haha kwĩra client no mũhaka mathiĩ ground makore maũndũ marĩa tũramagwetagĩra nĩmo mekũ ground -inĩ. No nyende kuga atĩ nĩ gwĩkĩtwo ũthuthuria tarũ andũ a Mũrang'a nĩ mendete mũno kũrĩma makorobia. Ũngĩgera barabara ĩno ya Thika Garissa Road nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno nĩ mara invest na mĩgũnda makorobia especially haci. Kĩrĩa tũreka nĩ rĩrĩ, tũracaria handũ to handũ tu ũngĩaka handũ tu ũngĩũka wambĩrĩrie kũrĩma kana wambĩrĩrie gwĩka idea yaku wambĩrĩrie kũgain mbeca. No agũra mũgũnda mũgũnda ũcio ndũgũikara oro ũguo tu atĩ weterwo kendia baadaye. By the time ũrathiĩ kũ appreciate mũgũnda no ũkorwo ũkĩhũthĩra either na kũrĩma kana gwĩka ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũreka thikũ ici. So tume hau tũharũke mwena wa gĩcũa-inĩ Malindi. Malindi tuna mĩgũnda mĩega mũno na nĩ tũrĩgĩte kũgweta mũgũnda ũrĩa tũrĩgĩte wetagwo Grand Acres na Green Prime Acres ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩthĩra. Na thaa ici twĩna project igĩrĩ njerũ. Twĩna mũgũnda harĩa Kensalt thĩinĩ wa Malindi constituency na Malindi thĩinĩ wa the larger Kilifi County kũrĩa the speaker wa senate umĩte tagwo Kingi. Mũgũnda wĩ ndagĩka 22 kuma Malindi airport ukahutia barabara nene ya Malindi Lamu highway ĩrĩa thaa ici nĩ ratuo dual college othe kuma Mombatha ĩthiĩte nginya Lamu. Nĩ ũkũririkana hingo ya Kenyatta Kamau andũ nĩ moririe Kenyatta matũmĩrwo matinga ma kũrĩma na matinga magĩtũmwo in form of andũ agĩkwo aingĩ mũno nĩ mathire kũigithia kũu. Rĩu nĩkuo gũkũ tũratwara gũkũ tũrona mbica-inĩ mũndũ ũhutĩtie rami tũkamũtinia cia 50 by 100 haha tũramũhe na introductory offer njega mũgũnda wĩ rami-inĩ
ya ciringi 200,000 twakwira ati tukuingiria ndege tutware ngina ku Mathindi na twina site visit muthenya wa rucio twakwa tukiuma guku rucio aria mabukite na ithu twakwa tukiuma na guku rucio muthenya wa Saturday tutwikaga kumatora ground nigetha mundu athie cagurire broti ciake nayo site visit next ire roka na ningwenda maybe uhore thimu ino nigetha buku na ithwe niyo 0704 000 333 no tukana tucerethi kataoni gorofaita wa maisha high third floor ni opposite Thika Bazaar kana tucerethi Ruiru town office to cikoragwo Ruiru Doctors Plaza gorofa ya keri twathie mweri 8 November twakwa tukiuma guku nigetha mweri 9 tukorwo twi site na ndirau atiriri nigetha hote ku book na ithwe tutitegia mundu mbeca nyingi kwina mbeca iria citagwo commitment fee na no cio cia acta deposit ya mugunda waku tariu kwina mundu urenda guthi na SGR uruta tu ciringi 30 ukauta 30 ikact tari bado deposit ya mugunda waku twautora kwetu na project nyingi ta mugunda turaweta wa cancelled ucio wa 200,000 na twina eka ingi cia 450 na oho hena nuthu acres cia 285 why turendia acres na tukendia nuthu acres in a half an acre na thini wa acre no hote gwika undu munene muno no urimithie tondu ku kwena ukuri agriculture tha icirathi mwena ucio tukumigunda ni minene na nikio rona turakwenda ina thogora mubashirire thogora wa gutemanga koguo buku na ithwe ni 0704 000 333 na ni tugutwika gutwara thank you sana na ni ndona bici cio twekirirwo haria ni kundu kwina maisha ni kundu kwega muno gukuru tariu mugunda uyu we wa cancelled kwina mundu rabukire atonete na purpose yake ni guthondeka kiria getaway home kana holiday home to ni kwa ngina bado kwa Airbnb ni hakuhe muno na airport andu ingi muno ni marorera miene ya mathi holidays ni tutigarire kuhinya na guku gikuyu-ini tutikihinyanire muno mbogo wa mathenge riu makutano ni gwathirire makutano kuri okuo na kuria uria ndakwirite kama the last time twari haha ni kurakura na njira nene muno he kindu mauga nona makutano ni gwenda wone uria kuhana bara icio ya Thika Garissa Road nayo ya guthie Malindi Lamu Highway ni ciratuo dual carriage na kuria makutano already dual carriage ni thondeke wega koguo project citu nyingi iria tumurehagira ni kundu kuria kurakura na njira nene ni kundu kwina dual carriage ni kundu mutithia gwa gabara kamwe hasha ni kundu accessibility ni ihenya neguo na kuria makutano kuria okuo na ni kuo trade na thogora wa 500,000 only na nikio tuga muhure thimu ya 0704 000 yes makutano muwitaga atia makutano tuwitaga Ushindi Gardens na twendete phase 1 phase 2 phase 3 cigathira na ici tu phase 4 kiria ewa marinduretwo cancelled prime projects no ciongeretwo prime acres okay mbogo heno ndukwenda kuongerera na ku makutano ni handu ngithie muthenya umwe na wajie maundu maku orio tugutware ukorwo ni gwaka mahiga me haria neguo ukorwo ni kurima mbegu kugura haria agikorwo ni kuhanda miti ukugura haria murawendia atia turawendia na thogora wa 500,000 500 size yake size ni 50 by 100 na ndakwirira 50 by 100 ni mugunda munene muno ungirora migunda mingi uria andu mahutheraga niguo important mugunda-ini ucio no wake mucii ukorwo na kitchen garden gaku na wige handu either nguku kana mburi nigetha uhote wa ukorwo ukiona indo ciaku ingiaga 500 ri nyone matatu ri kana 250 ri no muwe tufagane ndukaigwo kimaka mwiroreri hau mucii ndukaigwo kimaka ithu angikorwo he kindu turoraga muno ni gutigirira ati o mundu no hoti uria enaguo ena interest ya mugunda ucio ni akorwo wa kuigwatira neguo Farmhold Ventures Ltd muna miaka igana by the way mwaka uyu turatan 6 miaka 6 motete gucetwo ndataigana uguo no umenye haria mtandao-ini ni twandikaga every time we tuheanaga title ni tu updateaga haria na last time we checked ni tu derivate over 9,000 titles makaria ma title deeds igirikeda Naomi atumia ni wige kana ni arume hari title icio
reke tuge atumia kana airetu nĩ twarutire magoro ngonia na tukiona atiriri thikũ ici gĩtoma nĩ kĩrathi gĩgathako gakora nĩ gũikio nja ũtarĩ na kĩndũ gĩaku no ũngĩhika kana wĩ wĩra-inĩ waku ũkona kĩndũ gĩaku gĩaku atĩ gataitwo kandĩkĩtwo Naomi Njeri wa Kibe mũndũ ũcio mwĩnake rĩ onake nĩ ũkorwo wa gũtĩithia akona atĩrĩrĩ dada ũyũ rĩ onake we nĩ mwĩrutĩre wĩra koguo atumia onao thaa ici nĩ meyũkĩrĩtie mũno na njĩra nene na nĩo makore actually makutano face ĩno tũrarĩkiri kwendia out of 100% 95% nĩ atumia maragũrire koguo atumia nĩ merutĩire mũno na no njende kwĩra bado mwĩroreri witũ wa Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mĩgũnda itũ yothe ĩkoragwo freehold na kuga freehold nĩ kũmaanisha atĩ tũtiko tugĩte ati wawora mũgũnda ũyũ wagĩrĩire gwaka nyũmba yaku in a certain design koguo wawora mũgũnda waigua nĩ ũkũrĩma ũcio ũngĩ aigua nĩ agwaka nyũmba yake ya gũikara ũcio ũngĩ aigua nĩ akũrĩma ũcio ũndũ tũkoragwo tũregete na njuge atĩ mũgũnda ũyũ witũ wa Gĩthioko bado ũkĩendelea kũhũra thimũ ĩno itũ ya 0704 000 ũtagĩkorwo icio 170,000 ithe payment plan itũ ta cash tugaga it's 1 month ũngĩrĩha within 1 month tũgĩtaraga ta cash no yahĩtũka mweri ũmwe nĩguo tugaga nĩ installments koguo ũngĩũka wone mũgũnda witũ na ũkorwo wa kũigithia na ithuĩ in case ũrenda kũrĩha na installments tugaga ũkũrĩha 100,000 then icio ingĩ tũkũhe mĩeri 6 na tũguo tũrakũhe mĩeri 6 rĩ woka nĩ tũikaraga thĩ tũkaiguithania ũgatwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩhota kuona mbia kiwango ta gĩkĩ either weekly monthly kana daily niga tukahota gutwarana thabarĩ njega ira tutakũhumia customer tondũ weta customer witũ nĩ tũrakwenda ũmũthĩ nĩ tũrakwenda rũciũ na nĩ tũrakwenda mũthenya ũyũ ũngĩ na no tũrenda ũgatũrehera ngina arata aku ngina ciama tũcoke makutano hanini Mbogo wa Mathenge kambuni nĩ nyingĩ ciendagia mĩgũnda ingĩkinya makutano mũgũnda ũyũ wanyu kũmenya atĩa ũyũ nĩ wa Farmhold Ventures Ltd na tondũ endia nĩ ingĩ rĩ why Farmhold Ventures Ltd reke nyambe njuge Farmhold Ventures he kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ to make sure atĩ o project twĩ nayo harĩa wathiĩ harĩa Google Maps nĩ ũkũmĩkora ho ta rĩu ũngĩthiĩ hau wethe Ushindi Gardens phase 2 by Farmhold nĩ ũkũmĩona hau koguo ona ũngĩkorwo tuge nĩ wateire namba yakwa ucoke uge nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona kamũgũnda gakwa ũngĩingĩra hau Google Maps wethe yarĩ Ushindi 2 by Farmhold nĩ ũkũmĩona handũ na ithuĩ ta Farmhold Ventures nĩ to make sure atĩ o mũgũnda tũragũra nĩ mũgũnda ona ithuĩ tũngiuga nĩ tũgũikara hau kana nĩ tũgwĩka kaũndũ hau no twĩke na no twĩkare koguo kĩndũ kĩratũkenia ona nĩ twĩ nĩ gũgũkenia Charles Ndirango no nĩ mwendagĩria andũ me group chama kwa andũ manyitanaga magathondeka group ta rĩu he group tũrenda gũthondeka tũmĩtage rũcinĩ na nĩ ngũmwĩkĩra ho mũngĩhe rũtha no tũkatwe group na mũtwenderie yes mũthikĩrĩria wa Inoro TV nĩ twendeirie group nyingĩ mũno o tũrĩa ngũgwetete last Saturday Baraka phase 2 majority ya broti iria irathire ciragũrirwo nĩ kĩama gĩa atumia 10 na atumia marĩ 12 the reason why to promotaga chamas makoma kĩigithia mũno hingo mũngĩnyitana mũrĩngĩ nĩ mũkoragwo na more bargaining power ũkĩra kũgũra wĩike tondũ mũragũra in bulk kona mũka kũgũra in bulk kambuni ikarete hau tondũ ĩrenda kũmwendithĩria maũndũ mega no mũhaka mũcugurĩkĩre maũndũ manyu mothe na no mũhaka mũheo no kĩgũra mũngĩũka haha kũgũra mũrĩngĩ tuge mũragũra brota 50 angĩkorwo mũkũheo mũndũ mũraheo tuge ũkĩrĩha na installment mĩeri 6 nĩ to stretch ngina time ĩkahota ku accommodate kĩama gĩkĩ nĩgetha ngina mũndũ ũrĩa mũnini thĩinĩ wa kĩama nĩ akũigua inclusive thĩinĩ wa kĩama kĩu na entitled so no nyende kuga atĩrĩrĩ ati ithuĩ tũtiroraga mũndũ ka tũtijanjaga mũndũ na gĩthithi gĩake kana wĩra ũrĩa mũndũ arutaga aca tũkwĩraga thiĩ ũke Farmhold Ventures Ltd tondũ nĩ mũciĩ waku wa kũigithia kũrĩa ũtakũrorerwo na kũrĩa ũtakũjanjwo na kĩrĩa wonaga tũgakwĩra atĩrĩrĩ tũgũthondekera plan njega ya ũkorwo ũkĩigithia na Farmhold Ventures Ltd na mbeca iria wĩ nacio
but nitwetagia the minimum deposit ba ongikongi no tena minimum deposit eo tutiguthinekanagia tugagwikia nja no muhaka tuiguithanie na tuagri ni getho teithike tondu wira witu munene muno Kamau ni ya Kenya othe ona ya matare guku matuike akwigwatira tiri thengio ndirago no itana uma hari we ri mugunda wa Malindi mugunda wa Kithioko mugunda wa Makutano nenyo ina title ciandikitwo Farmhold Ventures Ltd ni muoete yani ni mugarurite kuma kuri matha title. Yes, uria tweka gondo wa mbere ikinya ria mbere ithuĩ twathie koya mugunda twambaga tukarora mugunda ucio ukaretwo-ini ria Farmhold Ventures Ltd tutika kindu gitagwo direct transfer ati title deed yo thiini wa ritwa ria mwene mugunda uri watwendeirie tugame transfer direct to client twambaga tugacenjia kuma ritwa-ini uri watwendeirie tukarehe ritwa-ini ria kambuni ritwa-ini ria kambuni-ini nigetha to prove ownership na njeri ni akugite ati ni freehold title deeds ati mugunda uyu utire reti urarihira mugunda uyu utire restriction o yothe ati ona how mundu no athikwo itiruga andu makue andu ni magutura but you can do anything with this shamba na ti uria wa kuliz ina tofauti na kuliz. Aya thengio njeri tereke tucoke Kithioko ndini kidegwa ngenda Kithioko ta tucokie Kithioko nigetha turerigia na mbogo wa mathenge tabarira-ini ora tuga mwirore witu wa Inoro TV rucine mwegondo ora twamurehera umuthi wi Kithioko na ndingo turawita Baraka Gardens Phase 3 ni kumanisha wathi kuu kwena irathimo nyingi ciugubuata na tukauga ati mugunda uyu umuthi twamurehera na the discounted offer ya 170,000 ukireha cash na ukireha na installments niko turende na 195,000 hamwe na title na no tuhorere thimu kugerera 0704000333 in case ugikona kiuria makiria kana mundu agenda gwitwara na tutumagira mundu the pin location ugetwara gina hau kana andu aria me fara bado okoro ndungihota gutu access through Ruiru kana Thika na tokora ikara Magogoni kana ora ikara Ngori fano tuthia tukioya andu fara-ini bado kindu rabatara ndo kuhura thimu yo itu na bado no tucerere kugera ngenda-ini citu cia ino twetaga social media handles na nisho Instagram, Facebook na bado no tucerere kora website ni itu haria gukora more information na reke turuga guku Githioko niko turuga kwena red soil ni kundu ungiaka nyumba yaku ya guikara na already he andu makite metereire we ukorwo ndimba yao turuga ni kundu ungirima na raici turuga season ya mashungwa na maembe ni kuhireirie koguo ungihota kugura tumite tuigano na oya size yaku ya quarter ni brought igire cinyitanite tondu mugunda wothe ni tugaite na tugaite 50 by 100 na tutiko turegete ati mundu no agure ngira brought inya ati eka ciothe ni turendia na tukauga migunda itu yothe ni tuko tuirigeire ni kundu kwina mai ni kundu kwina thitima na twetereire we ukoro mugene witu kugerera thimu ya 0704000333 ukoro giokonyitanire na ithuĩ tugutware Githioko wone niki andu marathi Githioko tugakigwo ni mugithi ucio wa guthie Githioko niguo ko niguo kuratigia Makutano mbogo wa mathenge ni tukurekanitie nakuo kweli he kaundu ingienda kuongerera Kamau kuria mwena wa Makutano riria twathire kuori gutiari dual carriage gutiari eta gumeta overpass kana gumeta andu roundabout kinene ta giki gia Southern bypass kiega muno na maundu maya meguthie handu nimo matumaga kundu ku thogora waku wabatire na kiria tugeragia muno ni ku make sure ati we mwiroreri witu hau uri ungienda kuigithia Makutano mugunda uria wiho ni affordable ni mugunda ukuhota kwigwatira utari na pressure nyingi kahora na ni wakigwa marihi maitu matire na ihenya ni gugutwara kahora koguo nikio ndiramuhoya airoreria itu ukai muthenya wa umuthi tuthie kuria Makutano na ukorwo wa kwigwatira kundu kuu ni mukundihia transport ni free of charge au tutirihagia na site visit citu ciothe ni free na kiria turoraga muno ri ni twendaga kunengera mundu experience
ukahota ku experience the journey there thabarĩ ya gũthiĩ kũu thabarĩ ya gũcoka at least nigetha no kĩigithia rĩ nĩ kĩndũ wonete nĩ handũ ũthiĩte na nĩ handũ ũngĩtarĩria mũndũ angĩenda gũthiĩ nĩ mũtaraga mũndũ na hakinya twakinya mũgũnda kĩrĩa gĩkĩ ũguo ũngĩnyitithania ici igĩrĩ kabara kau gegũtuĩka gwaku hau nĩ tũroraga mũno tũgakũhe advantages iria ũngĩkorwo nacio ũngĩoya broti iria igĩrĩ ciĩ harĩa rĩ gwĩciria nĩ njega gũkĩreko no broti citũ ciothe cikoragwo ciĩ njega thengi mũno na director witũ Alija maingĩ anjĩra kawaja hau gakona rĩ nĩ harĩa gabara gathiragĩra arenda ta hau nĩgetha gabara gatuĩke wake nĩ kanene hagia broti rĩu ndenda muge ũhoro o mũndũ seconds 10 na tũkwanjia na Naomi thengi mwĩrorere witũ wa Inoro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengi ndũ wa gũtũthikĩrĩria na ngwĩhoka no andĩka namba iyo itũ wega iyo ya 0704000333 ũkorwo ũgĩtũbuata nginya Facebook-inĩ itũ ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ tũrakũrehera na niĩ ndĩ mũkeni mũthenya wa ũmũthĩ na thengi mũndũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na njokerie aciari akwa ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ maranjĩrorera harĩa marĩ nyumĩte mwena wa Naivasha na nĩ njũĩ andũ a Naivasha nĩ mũgũka ona inyuĩ mũigithie mwena ũyũ wa Gĩthioko nĩkuo thaa ici kũrarĩa na nĩkuo tũramwenderia na bei bacĩrĩre na thengi mũno na mũkorwo na mũthenya mwega na mũkorwo mũrĩ andũ arathime mũno makĩria Mbogo wa Mathenge ndingĩenda ume gũkũ ũgĩhe kaũndũ itanaũiga na nĩ kama guo tananjũria kamere rĩu kaũndũ kau ũrĩa ũrahĩa kũmera reke njuge Kenya no haria turi we are free to own anywhere na nikio ithuĩ tũmũrehagĩra kũndũ kwega na koguo ndũkahĩtũkwo nĩ opportunity ĩno ya gũigithia na Farmhold Ventures Ltd hũra thimũ ya 0704 000 333 na utwaririe muthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wa kwĩgwatĩra Charles Ndirango no twambirie nawe na no tũgũtiriha nawe njĩre mwĩroreri wa Inoro TV atĩ mandĩko thĩinĩ wa Genesis chapter 1 kwambĩrĩria harĩ ũguo 26 igwe Ngai arathimire mũndũ amwĩrire atĩ athiĩ a multiply akorwo fruitful a dominate na subdue thĩ koguo wĩgwatĩre tĩri na Farmhold Ventures Ltd nĩgetha nginya ũhote gũsubdue thĩ na nĩgetha no tũhũre thimũ ĩno 0704 000-333 uhote kwĩgwatĩra broti na ithuĩ nĩngwenda kũgeithia andũ othe a Murang'a county especially gũrĩa Gatanga kĩhumbu-inĩ ngeithia aciari akwa maranjĩndorera ngeithia mũtumia wakwa etwo Margaret Jerry na arata akwa othe na ndikũriganĩrwo nĩ arĩa matũtũmire haha mũthenya wa ũmũthĩ Wamukirani ngethi cia directors aitũ ni Mr. Martin Kamawatito na Madam Ruth Wanjiko kaiwa mũrathime na mũthereme asante ona inyuĩ taguo mũrathimwo na mũthereme na mũgũrĩrwo broti na mũtwenderie broti thaka genuine torĩa mũkoretwo na mũtikana tongorio nĩ tamaa ya mbeca nĩguo tũkarĩa thithino ĩrĩa ĩitũ tũkarĩaga kĩndũ kĩrĩa Ngai atũrathimĩire na ũthuthuria ũmwe njĩkĩte rĩ hĩndĩ ĩngĩ muoka nĩ ngenda twarie ndeto icio rĩ he maũndũ merĩ ngenda tũrore ũhoro wĩgiĩ andũ kwenda shares nĩ tũkarora nĩ shares kana nĩ broti no ni hakwa kaba broti haya ũndũ ũcio ũngĩ kũgũra flat apartment ũkagũra nyũmba ngorofa ya gatatũ ya kana kana kwĩgũrĩra tĩri ũkinyangage tĩri waku kabatĩri tiguo wĩgũrĩra kĩa gĩaku wĩyakĩre andũ a kũgũraga nyũmba njurie ngorofa yanga ya kana ya gatano nĩguo iramomoka kaba wĩyakĩre haku hĩndĩ ĩngĩ muoka nĩ tũkarora ndeto ĩyo amu nĩ ndĩrona ari ũndũ wa bata gũkorwo tũkĩwarĩrĩria asante sana Charles Ndirango na Umijeri wa Kive na tikive wa njera-inĩ citũ Kive ni baba wao ũndũ mwe na Mbogo wa Mathenge kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Ltd asante sana tũgũkinya hau Njoroge wa Gĩthĩnjioka na getha ũtirihe ũmemerekia wa Inoro rũcinĩ amutita gũkũ kumago asante